Turakora Naomi Wangui uria ni nyina wa ciana 11 akiguria maratathi ma mugunda wake maria ni hamwe na search na title deed ya muthuriwe neria rikitie kurutwo na njira ya ngungo ni muhindi ucio giko gikigegekeka mwaka-ini wa 2008 uriri muthuriwe nake ageirwo mugunda ucio mwaka-ini wa 1996 na akiheo title deed. Nituikarite guku ngacura na nginyagia hau muthuri wakwa agikua. Akua ni ndatunyirwo mugunda Kagoto ni muhindi. Ukithina muhindi uria itoya aria makiendirie to ndakiuria nderirwo ni andu andeho mendirie. Augete ucio ni undu ukoretwo kimugia meciria-ini ni gukorwo kihoto giake ni gikegamie akiugia uria muhindi ucio egwateire title deed ni undu uri na nduma ni gikorwo gutire mundu wa mugoreire mugunda amuona uria mwandike title deed ari mukuo. Ngai ni akanjitiria mugunda ucio tondu mutumia wa ndigwa aya ngeigua tha thirikari no ijitirie mugunda ucio tondu ndiakiendirie na nduraga na title ndire mugunda na ndiri ni atia na ndi mutumia wa ndigwa na ndiri na hinya wa guthi magoti-ini. Riu ni oritie thirikari kumuteithiriria niguo mugunda ucio coke moko-ini make kuona nginya ciana ciake cikoretwo cikiaga toro ni uria nyina thenirio gukuma kiongerera ati ihinda ni ikinyu na kihoto kwenjerwo. Wa mami witu gutura akinyagira mugunda ucio athie ni ahirithagio muno undu uria utumaga orwo ni hinya tondu mugunda wake wihoteitwo ndauga ni yake na gweko search kuonekaga title no yake na thirikari igwetha nigetha ijitirie mugunda wako. Arugamireria kambuni ya migunda ya Defo iria muthuriwe ari mumemba yugete migunda ewe koretwo iri na ngucanio ni gukorwo migaire yayo yari ona gatithio kumwo kiambiriria makiongerera ati ona no kihoto marakinyira. Andu acio no mathiri gutini magituthitaga ati ni turaigire migunda yao na cio tugicira nao na ciro giteo tugicoka igoti-ini tukimathitanga gukorwo magirambite mugunda witu na makewera taitu na migunda hira twathitangire uguo ciro cio gikorwo igoti-ini tondu ithui ni twi ground na members aitu no arena taitu menacio iria matari haria ingihota kwirutisha mbere nako. Kameme TV njitagwo Wangari wa Kibaki.